Rĩu Keziah wa Kariuki nĩ arĩkĩtie gũtheria ndeto ciĩgiĩ who planned her trip to Dubai. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo me on a vacation na karetu gake makĩjienjoe kũrĩa mwena wa Dubai. Na Keziah the day she shared the wonderful news atĩ nĩ egũkorwo agĩtravel, she shared a photo of her at the airport akĩonania nĩ hĩndĩ merekeire gũkorwo magĩkũra thabarĩ yao. Na thutha ũcio she received some comments from some of her fans arĩa makorirwo makĩona ta mara applaud Aingî, na ona nginya makĩonania tarĩ we way behind this trip ya Keziah wa Kariuki. Toyo Jesse akiuga Aingî amecheza kiyeye absolutely amazing, na ũngĩ mwarĩ wa mbũri akauga Aingî amecheza kama yeye hapa. Happy birthday Keziah, ipo siku itakuwa permanent no matter what. Na ũngĩ akiuga ati aki Reverend Ben, barikiwa sana ukiomba kwa siri, tunawaona wapua wako JKIA departure. Na obviously aya make insinuate na ukoro make assume tarĩki Aingî we behind trip ino ya Keziah na kairetu kao. No Keziah ni alikitie gũtheria na ukiumbura who actually planned her trip to Dubai. Na Keziah ni akorwa kiumbura ndeto ici through her own official social media pages. Na ukoro agitheria ndeto ici kaimana na mafans magitaũkirwo wega ati asha it was not Aingî as earlier insinuated by some of her fans. Keziah ekiuga ũrĩa wabangire trip ino yao ya Dubai ni kambuni egwĩtwo John Bow Tours and Travel arĩa akorwo agĩcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na oho agĩthiĩ na mbere kuonania also Raha Premium 2 onayo no isponsite Keziah wa Kariuki, tondũ no arathiĩ na mbere gũpromote brand ĩno na ũkorwo akĩendia na ũkorwo agĩtwarĩra Akenya matiganĩte na customers matiganĩte mũtu ũyũ wa Raha Premium kũrĩa mwena wa Dubai. Na kwoguo without a doubt Raha Kabagara onayo no ĩmwe ya arĩa maratwarĩte Keziah wa Kariuki kũrĩa mwena wa Dubai. But Keziah has clarified akiuga happy Jamhuri Day, my trip in Dubai was planned by John Bow Tours and Travel. I'm a happy client. Keziah ekiumbura kaimana no ũcio ũrakĩmũtwarĩte kana nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩyo ũramatwarĩte kũrĩa mwena wa Dubai, na ĩkĩmĩta John Bow Tours and Travel. Na agĩtheria ndeto ici kaimana na kũnina nganja na ndeto ici iragĩkoretwo ikĩario nĩ amwe ama fans ake magĩkiuga atĩ nĩ Aingî. Na Keziah ekiuga asha it was actually this company, na akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno for making it possible for her and her daughter to have a wonderful time. Nĩ akoretwo agĩcea mbica nyingĩ mũno akĩonana they are having a time of their lives and they are genuinely happy. Na Akenya magĩkĩmwĩra nĩ eka wega mũno nĩ gũtheria ndeto ici, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.